Jehova Jireh, Otiolo kuya maramwana. Oh, Jehova Jireh, Jehova Jireh, oh yeah, hallelujah. Kehoti wa mother, Kehoti from Kehoti wa mother, Kehoti
Nĩtondũ nĩagĩrĩire. Jehova Ngai wakwa, gũtirĩ ũngĩ tawe thĩ na igũrũ. Andũ othe marakũgoca, wombire igũrũ na thĩ, ũkĩũmba indo ciothe, na ũkĩũmba mũndũ, na nĩgetha we akũgoce. Matu-inĩ maraku
aria mena thina Idoiga ni wega nĩndacokia ngatho nĩ mawĩko marĩa Ngai ũnjĩkĩire hekarũ ĩno yaku nĩtuĩkĩte ũira amũkĩra ũgooci nĩwĩkĩte wega wagũtũma andũ othe maringĩrwo kĩama Idoiga nĩ wega nĩndacokia ngatho nĩ mawĩko marĩa Ngai ũnjĩkĩire hekarũ ĩno yaku nĩtuĩkĩte ũira amũkĩra ũgooci nĩwĩkĩte wega Idoiga nĩ wega nĩndacokia ngatho nĩ mawĩko marĩa Ngai ũnjĩkĩire hekarũ ĩno yaku nĩtuĩkĩte ũira amũkĩra ũgooci nĩwĩkĩte wega Kiuria tamakani karanda haya giteo nyina ndĩreciria thame wĩra njethe wĩra ũngĩ thiĩ kũrĩa ngũhota gũkorwo ngĩheo gĩtĩo ndukae kuga ũguo ndesawako ndesandorandora ndikuwa nĩ ibuothe kĩndũ ũhingũrĩre The great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraugurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki ate mundu tani no nyume na kuu gicagi na nduike mundu bururi ni tumurike maria matuthiururukiirie tielala Derek cia utongoria. President era as a president but not as a politician. amwe no mambĩrĩirie campaign o twathurwo ũguo Uteti. Atongoria atumia mekuo koguo tugithia haha mbere tuthie na ariu na ari Watho wa bururi. Kuria gutari kioneki kionago andu ni gutua matu wake mikwa food prices citingirwirwo Twitter kana Facebook reke andu aria muthurite marute wira uria mabatie kuruta Mĩciĩ itu. mundu wothe anakunyo ona ni ngunyaga wakwa kabaurwo ni Inooro Rūciinī no make sure mwana waku no amukiria bara Ugima wa mwiri. This day and age, we mutumia uraheirwo mwana mucii. Unduire witu. unduire no ndorio toire unduire ndauga nducenjagia nĩ ithuĩ kĩmũrĩ kĩa rũrĩrĩ Nyitanĩra na Michael Jenga na Derito Waihura o muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 5 cia rũcinĩ. Tabarĩra ya gũteithia andũ gũcokano na andũ ao arĩa maumagarire na matiũĩkaine na kũrĩa mathire. tutietĩkagia nĩ ora koguo tuonaga gĩcohi no eguka tutirithwagia na traces yake ona ĩmwe tũtiũkaga nĩ atũraga kana ndatũraga Mĩaka 16 ti mĩnini umagarĩte na ndũmenyekane na kũrĩa wathire. ndũraga ngwetereire kana tũgacemania borithi ciothe mocarĩ ciothe gũtirĩ handũ agĩrĩirwo nĩ gwendwo tatamwethete Ĩkoretwo ĩrĩ mĩaka ya kĩgirĩko. ndagũthaitha ũcoke mũciĩ nĩ mĩaka mĩingĩ kuma hĩndĩ ĩyo watũtigire na tũrĩ o gũkũ kwanyu tũgwetereire. Marĩ na kĩeha kĩa ngoro na meciria makĩũrania hihi wathire kũ. Nĩ tũkũnyoteire mũno. Nĩ agwĩra no tũmwakĩre nginya ĩngĩ. Rĩu tondũ wetigwo kuo agĩkuĩte ngathikari thami yakwa enyinagia mwana ũcio arĩ muoyo. Wathire kũ o muthenya wa gatano thaa 4 cia utuku. Good
Good morning Njoroge. Good morning Kamau. Nĩkwega rũcinĩ. Ona nĩ ngaiga ndĩ mwega. Nĩguo. Iwe nĩrairie wega. Nĩndairie wega. Ndĩna thayũ ndĩ mwega harĩa ndĩreyona. Gũkũ nĩ kwa Ngai. Nĩguo. Ona kaingĩ tũtiganĩrie twĩgiaga rĩ. Maũndũ marĩa tũtũngĩhota gũ control no marĩa me haha. Mau mena na kũu nja gũtirĩ tũngĩhota gwĩka namo. Nĩkuo no tugire tũriega haha na nĩ mani ona ndĩ mwega na ngacokera Ngai ngatho na nĩ kurĩte kidogo. Nĩ yatata hwaĩ. Nĩ njaga. Kũthiĩte wega nĩ gũkwagĩra. Rũkũngũ nĩ rũitĩku. Na no gũgũthiĩ no gũkwagĩra. Oh yes, kaĩ kũrĩ ũtukũ ũtakĩaga. Aca. Ona gũtakĩrĩ ng'aragu ya mwaka. In fact ona maũndũ marĩa magiaga mũndũ rĩ ta mũndũ ndathĩnagio nĩ maũndũ marĩa me ũmũthĩ ũthĩnagio nĩ marĩa me rũciũ na ti maku matigũkoniĩ guoya ona mwĩhoko tondũ nĩcio indo iria citũgiaga mũno meciria-inĩ maitũ kana nĩ ndĩrona rũciũ ta gwakorwo gwĩ kwega kana nĩ ndĩretigĩra nĩ gwakorwo gwĩ kũũru ti maũndũ ũkinyĩrĩte ũkona ona ndũĩ gwakorwo kũhana atĩa ta rĩu ũmũthĩ nĩ ira rũciũ rũrĩa ũraigaga ira ona rũciũ rũrĩa ũraigaga ira atĩ rũciũ gwakorwo kũhana atĩa nĩ ruo rũru nĩ rwakinya wakinyĩra rĩ ũkera Ngai nĩ wega na to nginya ũkaruona aca na wathiĩ kũndũ gwĩtagwo mĩharatĩ wakora Shiro na andũ a mĩharatĩ rĩ ũkamera God is good all the time and all the time God is good wathiĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mombasa ũkore mũngai wa ndaba harĩa Bombolulu ũkamwĩra Mungu ni mwema na agacokia kila wakati na kila wakati Mungu ni mwema ũngĩthiĩ Kĩrĩnyaga ũkore Shiro wa ciana na Humphrey Mwangi Baba Marion nĩguo na mũndũ gwĩtwo Linus Marangi na Ngai ingĩ mũno makoragwo kũu ũkamera Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega thengio nĩ ndakena mũno Kamau mũthĩ nĩ Friday watho munyaga kahũa nĩ Friday atai nĩ tũkwaria ũhoro wa economy ũhoro wa biacara na ũhoro wa magoti na ndeto ĩno tũkwaria na njamba ĩtagwo Sami Karanja. Sami Karanja nĩwe chairman wa ahũri biacara ya anini gũkũ Nairobi egũka nĩgetha tũrore makaya marĩa menamo mangĩenda kũrorerwo nĩ ambunge igũrũ rĩgiĩ magoti marĩa matũmĩte biacara ikagĩa goro. Ngathĩti iratwĩra maũndũ marĩa me mbere ya Nation iratwĩra maũndũ marĩa me metha-inĩ ya Ruto kana president wa gatano wa bũrũri wa Kenya maũndũ marĩa me mbere yake maritũ na mamwe ma matua marĩa egũtua maritũ nĩgetha acokie bũrũri mũkaro wa mbere no nginya kweheria subsidy ya petrol iratũmire andũ aingĩ manjia kuga aiyaka kũrathiĩ atĩa ningĩ na tũreciragia maguta mangĩongererwo ũrĩa gũthiaga maũndũ magĩaga goro no he kĩndũ ndacoka ndona ũngĩrora kũrĩa gĩcũa-inĩ rĩ maguta marĩa maroka rĩu nĩ manjĩtie kũgĩa gũkana raithi tondũ anga haro andũ nĩ manjĩtie kũmenyera gũikarania na haro ya Ukraine na Russia na kwahota gũka ũndũ petrol yanjie kũgwa yo yenyewe kũringana na thogora ya mabũrũri ma nanja no he maũndũ marĩa kĩrorete igũrũ wa mbere nĩ ũhoro wa manufacturers na public transport arĩa maraiga atĩ meharĩrie twĩharĩrie kwĩnyitia mũthiori atĩ nĩ megũtuongerera tigiti na atĩ indo nĩ cikũgĩa goro nĩ tondũ wa bei ya maguta gũthiĩ igũrũ nginya thitima nĩ ĩrongereirwo tokeni ũrĩa ũragũraga cia ciringi 500 rĩ nĩ iranyiha ũkĩringithania na hau kabere no gũkwagĩra thirikari rĩ onayo ĩrĩ na ũndũ mĩng'etheire mahũthĩro mĩcara na kĩgĩothe nĩ nyingĩ nĩ mbeca nyingĩ na iria iraongania rĩ nĩ nini nĩguo wĩna mabataro maingĩ no kĩrĩa wĩna kĩo mũhuko rĩ nĩ kĩnini macoka makerwo atĩrĩrĩ igoti rĩ igoti betũrũ magoti tũingĩ tũmwe tũngĩeherio rĩ bei ya betũrũ no icuke no yũke thĩ no nĩ gũkwagĩra nĩ gũgũstabilize ĩyo nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ya The Standard ĩroiga nĩ mĩario Njoroge yarĩtio matukũ maingĩ andũ arĩa marehaga maguta makambuni maya manene ma maguta mĩario ĩno yanjĩrĩrie o mũthenya wa Juma Muothi mweri 10 mweri wa 9 hĩndĩ ĩrĩa President William Ruto acemanirie na andũ arĩa kambuni cinene cia maguta makĩaria mũno mũthenya ũcio wa Juma Muothi atehĩtithĩtio ehĩtithio magĩthiĩ na mbere na mĩario na kĩamba kĩeherie tũbeca tũrĩa thirikari ĩrarutaga twa kũnyitĩrĩra mwendia wa maguta nĩgetha ndagagĩthiĩ hathara na tũrakĩrwo ona mũthenya wa ira mĩario no ĩrathire na mbere na no ĩgũthiĩ na mbere nĩgetha kuona atĩ bei ĩno ya maguta nĩ kwagĩa na kĩhonia gĩa gũtũũra anyita ti ũhoro wa kaũndũ ka mũthenya ũmwe thikũ igĩrĩ gũkorwo na ũndũ ũgũtũũra na ũgũtũma bei ĩikare ĩthĩ matukũ maingĩ nĩguo ti atĩ nĩ mweri ningĩ tũgacoka mũhuko kũu ti atĩ nĩ gatawaga nĩ cindano mũrwaru endaga cindano mũrwaru ũyũ ũretwo maguta rĩ ahone na tũgĩa na bei njega nake
Raila Odinga ri ndakenetio ni aracokire arari tureciregia America no ndarari America we ni araugire kuri arari na family yake araigire marari kuria kundu gitagwo Zanzibar weruta ringi haya acokari ni aracerirwo gukora igongona ria kwitithio kwa governor uria ngwiraga undamukithie ritwa riake uria witagwo Abdul Swamad Nasir haya wa Mombatha ni arehite yagio muthenya wa ira oka araugirie atiriri ati IBC na Judiciary magirie guconoka ati gutire bata ati aikoro uguo no uguo guguthie ri hakiri bata uriku wa mundu ta cucu mundu wina wathe mundu mwithi gugokira guthi kwara raini githurano kiria gigacoka gituithanio ni igoti handu ha mu Kenya okay ni tuguthoma ndeto yo page 6 gatheti-ini ya The Standard hena ndu ngihiwona tungihutia ndeto icio ingi no ne tugithie hari cio hindi ya kumuramura ne mubunge uria urari mubunge wa Bahati Kimani wa Ngonjiri ni athite igoti-ini guthitanga uhotani wa Irene Njoki wa Jubilee kuria Bahati akiuga githurano kiu gitie kiro na njira njega na kuo bara ino irakwa ya mau he gicunji kimwe kirabiria gukanjwo kiria kigereire mutito wa Badea niguo reke nyambe thome mohoro maitu maithari ritha ria thaa igiri ni ri gukorwo na mundu ugwitwo Kamano ni muini wa kuma kuria ruriri-ini rwa Meru Kamano ri hindi gwatuikaga atiriri Meru gutire muini akirugama akianjia kuina ni akire wega Kamano niwe riu utongoretie wini wa kuria kundu gwitwo ku Meru muthenya uka haha tuinire na tumumenye na no tukwira andu a Meru mugeni reke nani guo ni uhoro munene kwina uhoro munene page ke Pulse Erika Hora kiuria goda ukoria Pulse hau le ino ne oguo iria itagwo atia body hugging mo itagwo body hugging body hugging Krati karita irako dance aya no amenya ginya wira occupation no nä ndå wa gå thiä na mbere wä ikarania na ithuä kahinda ga gå thomera mohoro maitå na njä ra nguhä maithaa rä rä a thinacara na ritwa rĩakwa nä Njoroge wa Githĩnji munini wa president Rigathi Gachagua nä orĩtie magavana mathure atongoria a kanjũ yao matekũrora mwaho wa ũteti ũrĩa mũndũ arathurirwo naguo. Rigathi ũrĩa hingũrĩte kĩgomano kĩa magavana kaunti-inĩ ya Mombasa oho nĩ orĩtie honge cia thirikari iheane mweke kũrĩ atongoria athure marute wira wao matekũingĩrĩrwo, akiheana mũhiano na rũhonge rwa ũthuthuria rũrĩa kũringana nake rũkoretwo rũkĩhũthĩka kũhahithia atongoria amwe. Mwandĩki wa mohoro Gĩtũ Gathoni wa Njĩhia arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Munini wa president Rigathi Gachagua ahingũrĩte kĩgomano gĩa thikũ ithatũ kĩa magavana arĩa marathurirwo kĩrĩa kĩratabanirio kaunti-inĩ ya Mombasa na kĩĩranĩro gĩa thirikari ya Kenya Kwanza gĩa kũnyitĩrĩra thirikari cia matũũra. Rigathi augĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ gũtigĩrĩra atongoria athure nĩ maheo mweke na rĩera rĩega rĩa kũruta wĩra matekũingĩrĩrwo nĩ honge imwe cia thirikari iria ciahota kũhũthĩrwo kwagagia atongoria nĩ ũndũ wa ũtiganu wa mĩrũgamo ya ũteti. We have told DCI to go back to Kiambu Road and wait for crimes to be reported there. They have no business in government offices, hovering all over and creating a toxic environment for service delivery. We cannot have detectives in government offices because they poison the atmosphere and the environment for civil servants to deliver. Atongoria arĩa maraheirwo mweke wa gũtungatĩra mũingĩ merĩirwo kũheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmagĩrĩire na kũrĩa kũrĩ na ciũria ciagĩrĩirwo nĩ gũcokio, njĩra iria njagĩrĩru kũringana na watho nĩcio iria ihũthĩkaga gũkinyĩra riboti o ciothe iria irendekana kuma kũrĩ magavana. I will be convening regional meetings with the regional commissioner, the county commissioners and the governors so that we align them properly on the new way of doing things in this country. The sovereignty of this country is expressed by the people through their elected
representatives. And that is why we must align all our government officials to that reality so that we are able to work properly. Na kuona murigo munene uri ciendaine cia magavana aria marathurirwo na mathire ma mabilioni ma mbeca, munini wa president Rigathi Gachagua ni uritie magavana matikarekererie marihi maya kiundutho mateguthurimwo wega. I further want to encourage all counties, and especially those with the new leadership, to conduct internal audits of their pending bills. I further want to emphasize the need to ensure that the verified bills must be budgeted for and plan of action presented to both the Controller of Budget and the Office of the Auditor General to facilitate further action. Honge iria citeithagiriria unyitaniri wa thirikari nene na thirikari cia matura, Rigathi eranĩire nĩ igucokereria mayo macio nĩguo kunyorokia motungata matura-ini. IBEC will be a serious forum. You know it wasn't serious because there was lack of political goodwill. And I'll be very proactive in intervening in all situations where you need intervention from the national government officials to make sure that you are able to deliver your mandate to the people who elected you. My office will be available. I will be available personally. Magitiriha kigomano giki kia thiku ithatu magavana magakorwo na wira wa bata wa guthura murugamiriri wa kanjo yao, giturwa kiria kiguciriirie magavana atatu aria ni hamwe na Anne Waiguru, Joseph Olelenku na Mohamed Mahmoud. Put the differences of Azimio and Kenya Kwanza aside. That is water under the bridge. Elect your leaders without looking at who belongs to what formation and be together. It's a saying in my community that buffaloes don't move together in a herd because of liking each other. They move together because of the danger of walking alone. Thutha ucio no magathondeka kamiti cia kanjo ino na arugamiriri acio. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni Wanjihia. Niwega muno Gathoni Wanjihia ni undu wa riboti iyo yaku. Mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga augite ati ni kwagiriire gwikwo mogaruruku watho-ini gucenjia hinya na murutire wa wira wa igoti itungiru na commission ya ithurano na mihaka. Odinga anyitireire ati honge ici ciari nicio cia mutunyukithirie uhotani wa githurano gia giturwa gia president, akiaria hindi ya igongona ria ukungwiri wa kuhitithio kwa governor wa Mombasa Abdulhamid Sharif. Odinga augite ati ndegwitikira commissioner ana aria maregania na maimirira ma githurano mahamurithio kuma commission-ini ya ithurano. Shame on the judiciary of this country. And I see them protesting and trying to give threats. And people, we will talk. The constitution of this country gives power to the people of Kenya. And all those other people exercising power are exercising donated power. So the judiciary is no exception. If they become rogue, we have power as the people of this country to reform them and send them home. We can lead a 1 million march to the judiciary to say, kwendeni nyumbani. Mamluki wanakuja kutoka Venezuela na wao ndio wanapiga kura. Alafu unaonyesha mahakama ile ndio sahihi ya bwana Josea Magu. Hii mashini ilitoa kura sahihi kule Mount Elgon. Dakika 8 baadaye imetoa kura kule Nyeri. Inawezekanaje? Mahakama inasema hiyo si vioja. So the judiciary should not threaten, blackmail the people of this country after they have done the message that they've done. When you do, we say we respect, but we don't agree. And we have a right as a people not to agree with bad rulings of the judiciary. We're not going to allow judiciary to become a dictator in our country. Maybe it is time that we begin again now a review of our constitution to look at what works and what does not work. A rogue IEBC is another institution that requires thorough reform. The chairman is acting like a rogue, alone. Now he's being hero worshipped, becomes a hero by the judiciary. Governor a kaunti cia Mombasa na Kakamega ni mehitithitio miaraho ya ira thutha wa ithurano cia mweri muthiru. Abdulhamid Sharif Nasir wa Mombasa na Fernandez Barasa wa Kakamega ni maranĩrie mekugacirithia miturire ya aikari a kaunti ciao na kwaramia mieke ya biashara.
Wambui wa Macharia nĩ mwandĩki wa mohoro na akĩrĩ na ũhoro ũcio makĩria. Kĩharo-inĩ kĩa Mamangina kaunti-inĩ ya Mombasa nĩ kuo mũingĩ hamwe na atongoria magwĩkinyĩtie gwĩkĩra ũira kwĩhĩtithio kwa gavana wa Mombasa Abdul Somad Sharif Nasir. Thutha wa Nasir hamwe na munini wake Francis Toya kuoya mĩhĩtwa ũrĩa ũrarĩ gavana Hassan Joho amuhete matamu ma wathani marĩa nĩ hamwe na federa na kĩrauni gĩa kaunti oro hamwe na gatiba ya bũrũri. Yale ambaye tumeyafanya na nina imani kwamba utaendeleza na kuleta hata bora kuliko yale ambaye tumefanya sisi mimi na kuombea Mungu akupatie hekima, akupe busara. My commitment today is to carry this forward as your servant governor. I thank you for the confidence you have shown in my leadership. Area ya merire mũingĩ wa kaunti ya Mombasa kũrutithania wĩra hamwe nĩguo mahote gũtungatĩra mũingĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Maofisas wa kaunti wale ambao walikuwa wamezoea kupewa pesa ndo watoe huduma. Chuma kimotoni. Whether you voted for Abdul Somad Sharif Nasir and Francis Toya, or you voted for anyone else, it is my solemn oath before the Almighty that I shall be a servant governor to all, regardless of the color of their skin, their ethnicity, their religion, or their political beliefs. Na kuo kĩharo-inĩ kĩa Bukungu kaunti-inĩ ya Kakamega nĩkuo Fernandes Barasa na munini wake Ayub Savura mamũkĩrire matamu ma ũtongoria kuma kũrĩ ũrĩa ũrarĩ gavana Wycliffe Oparanya. I want to sincerely thank you for the support you gave me during my tenure in the 2 constitutional terms as your first governor. I will administratively deal with cartels, specifically at the County General Hospital, that have made it increasingly difficult for mwananchi to access quality health services. Area ya meranĩire gũtungatĩra mũingĩ hatarĩ gũthutũkania arĩa maramathurire nĩguo gũtigĩrĩra motungata ma mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo nĩ magacĩrithio. I'll work hand in hand with Oparanya in consultation na Mheshimiwa Baraza as his deputy na national government. Tutafanya kazi na rais ule alichaguliwa kwa sababu Supreme Court iliamua. Magongona-inĩ maya merĩ atongoria kuma ngwatanĩro-inĩ ya Azimio nĩ magwĩkinyĩtie kũrĩa morĩtie gavana yerĩ marutithanie wĩra na thirikari ĩrĩa ĩrĩ kuo nĩguo mũingĩ ũgunĩke. Kama gavana wetu tunaenda ili waweze kufanya kazi pamoja. Whether you voted red or yellow or blue, Kenya ni moja. We can all work together as those who are blue in Azimio, those who are yellow in Kenya Kwanza, to form a rainbow nation called Kenya, where all colors can find accommodation. Collaborate with the government ambayo imenyakua, but collaborate from a position of strength, not kneeling down. Collaborate. Area ya mehĩtithĩtio thutha wa magavana a kaunti ingĩ kumana na gũtĩrĩrio gwa ithurano cia gĩturwa gĩkĩ nĩ komishoni ya IEBC. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Nĩ kama no Wambui wa Macharia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku ahũri biacara